na kwena uthuthuria irigeta gwikwo na ukiuga Kenya aria me in a polygamous marriage yes ino bururi wa Kenya andu ta 440 only nini acio ni anini tiriri riu acio andu kiria nini biu acio andu mangigikate kiria andu mangikario the Gatora stadium na maiganire ni anini na bara kamolagia acio ni andu by the way na mangihota kuheo irio ona matakihota go ona no marithia ino mera mundu oete mugate na cai muote na cai na nimekuya no koro rio sawa kana baka ni muno kau anini muno yes no riu ri mangiuria mundu ina thuria ri tigaru pori masi muke thuria mundu ina kanyamu aigeire handu utagatumbukite kana gatumbũrĩtio wega athiaga shothi agaikia ritho akona karioho ateretanga exactly magatere tanga na gakamutungata yes zedo kuona thamena nginya twana marehete exactly na beo ni ndona no ikinya milioni 8 gini mana aria mareka milioni 8 riu already officiate ani ara maramenyekana mundu ena atumia rira yathiete ringi kwa itha na njiro ya kiria ya gwitwara ndawa ri kana kuria kwa AG kana kwa gikiundu kia muthemba ucio gikiundu kia muthemba ucio na witikiritio ukorwo no muria wina kiria kuria ucio ungi na ukorwo ni customer ri ukorwo na kiria igiri certificate ate igiri ni ugwa gikiundu kia muthemba ucio na muvanga ucio ndu kuona riu aya maroragio ri kana aya moritio ri na no wega ni namba nini muno no njugi atiriri tare Kenya mbengure ndugeciria ati ona Kenya ati andu makoragwo mari ogi Kenya si ni ogi muno by the way na Kenya si kubushwa mabusha gwati ati ni atumia ati rukahikia atumia eri asa ni terrain the landscape kuria ngomaikiria landscape kuria ikarire acceptability exactly yes tondu riu ri let me tell you ugitweka ati taru katatu no wesirio hikia atumia eri tha iciri even as we are talking yes na maisa maria riu turaikara tha iciri kwari horo wa maviuri hena possibility ati ucio ungi ukuhikia ri ukumuhikia mwina andu angi ndogoro we wika hau aza tondu kukithi mahitaji na inakuwa sio mchezo yes ndio inakuwa na dukuduku pale tondu ni undu murito uria rigo ikaire na uria kohana ndio kuona yes riu nikiona andu makihithana kumeka geto maundu tondu riu hari hatiri na commitment ira itagwo lifelong kana commitment ira ira gwate ati no nginya no muhakate wi hau aza na akiona ni akugia na discipline ati ni aramenya kumes kidogo ugo ni kurekereria exactly ukona gati nikiona ringi na ringi mundu akira tondu ke muhuko ti mucetho muhuko is not a joke ati riu ucio ni amenyeka riu ni we aretie na ni we na tuwe wika ni eri yes na niguo turitwo ni mahinya thirikari iraheana jokes nginya nduri na hinya wa gutheka thirikari iragutha jokes na nduri na hinya wa gutheka rikorwo ni hinya kari mucetho yes sira joke riu ona namba eno enyihite oguo ani ala riu kwatuika ati ni official ni moikaine ati mundu ni ari akeri anyita riu acio riu no na ni kwatuika ati atumia acio kana eri kana atatu nio marorete mundu ucio ki iguru ni uhoti na ndinde gucokerere haha ti andu aingi mangithura gukorwo na atumia eri ona uthia ukaigua ati mundu ni ari he handu akona family ingi na ndioikaine ni ahotete kumihitha wega mahithaga niki na kire no hoti kurio na igwe gatagati karume tondu that is part of being a coward yes because kama kwa nini uficha watu ni sababu labda yule mwingine akokule akijua shida inaanza hapo lakini sasa swali ni kwani unaoa mtu ambaye unaogopa how do you get married to somebody you fear you are weak man that is the wrong footing no you are very weak man foundation your marriage you are just like a politician giving empty promises yes tondu maundu mangi ni maundu mangi gukororo inya ni hinya ukoragwo wagitereke ngwire ugikorwo aratwarithia nduthi ona ukorwo ni yaku no iruke ciringi 100 ucoka unjira ati ni ukorwo na atumia ri wike atia nao haria tukinyite ungikatia nao
Kuria mwana ne rathie thukuru na uko gwaku mwana ne rathie thukuru. No menya nginya ona korwo no kiria ri taru no ngirora nginya maundu haria twakinyire ri haria manginyire ona cati icio cia gutarorwo mwana ohota cari na face yakiagire ciagire utire itituraga mundu aiganagwo ni cati imwe miaka 10 nira kuigana Nduracenjia ndugathi kore ni hinya muno kore kwa mundu t-shirt ete ni orangi nduracenjia ni hinya muno rutaragicenjia nduranora irage gukuigana niki gukuigana yes ithe kuona so it becomes difficult by the way na kaingĩ na nĩkĩwonaga andũ mena tũmũndũ na hau mũndũ aigĩte rĩngĩ mũhiki na hau ũguo amũigĩte tondũ wa rĩrĩ ndarenda kĩndũ gĩtagwo permanent commitment ndarenda ĩyo hataki nĩgetha ahĩtũkĩra rĩ nĩ akũigua tu aiganĩra ona ti ũguo maũndũ ningĩ harĩa arĩ rĩ kũgĩtuĩka status ĩyo nĩ aikũrũka kidogo rĩ twĩ harĩa no kũrekia ti tondũ ndonaga mũndũ aikĩtie nduano kĩrĩa-inĩ gũtega thamaki ũngĩacokire wone nĩ kĩũra rĩ wakĩruta gora warutaga thamaki gũcokia rũĩ ũcio wakerĩ hau aithĩtwo maundu acio thia tikigana by the way ni 400 bururi mugima no ari ni arendikire ati na no ke kundu kungi kabira ingita ko no horo ucio mugiriririe na ki ona cio mathiete maremetwo ndiri gukirera gukiuga guku gwitu ati kuoneka atangata gwika tari undu munene barathi maremetwo nao ati kwenda acha tikwenda gutwikanagia kongu no gacoka gathie kiria ri kurarema na mundu umwe kasarani cio ngie ngongu kana ona tugiona ni kasarani na mbemburi ocio no ukurema tondu coka ugakora muhitanitie nothe ukagwa Ugora sire wa umakana wathie kuoria na kona recia wi kuoyo ndu ri aria mera tumia ni mahenagia menomo makimeraga ati muthuri wa mutumia umwe ni muka wa muiru ni muiru wa muka azo gakwenia ati ndwe kwagakora ni kwaga ngithio hitania no ri ari ni wona gwa guthie utego have go spend muno uhitanagia nothe ukarara ujei na Atumia Eri ukarara andu na kwa kuinuka Jesus come maundu make ni kwa ohoti na hinya atumia ni maikare moyo uguo tuthuri to tuthikirithitie hau ati anga kianga ciathire ciikurukire ni ohoti na kana ke no hoti na nega gwitigirite muno na nega itigirite maundu ringi ma kanitha na family anga na andu the repercussions ugakoraga he kahithite family handu nikona akari ngathiri guthi kindu kia mbere kiria uiguaga ni kuthi order ate kwamba maziko ni mambo marugamio nginya gathuri gwikwo DNA tondu kena ciana igiri na wacoka kaigua thuri aria moe muthuri ucio ri tondu ringi mutumia ndamuĩ ri ukaigua mera mutumia ucio atiriri na wakama uhoro ucio anga ni ungiathio kahora tondu riu twaruga rugo uguo twarugirira tuhota kuigua mathiko maya mahota gutirio ihinda iraya akamoria ati kamundu mui reke tuge tutiui no ti ati tutikirigitwo muno no ningi tutiurite muno tutire githaka-ini twi bara-ini ukaigua kwina family ingi yakunuka ina ciana nginya nguru akengwire nona tari ukikorora ka family kangi ona tuikaragia hana ndunjiraga no ndirimenya no ndirimenya Urithi twari na gavani muri egania ko aje ati ndo ne hega tumio mbire na haha kago muikarire tagiti riu ndonekaga riu ogai muthuri witu kathi ati Adega tumia agora na kwa mwalimu. That's the language. Yes. You see? That's the language. You see, people have to talk. I don't know Mariaria. And that's the language. Tondu riu tiondu ati urona kabe serious muno. Hega tumia akoragwo nako. Hega tumia akoragwo nako. Kamuikarire ona ni hinya muno kumuona. Ni hinya muno kumuona. Ndaumagira kuri andu. Na hindi ona ngeri nyina angari ndoi. Riu gigituika ati no ahinga ritho ri. Yes. Tondu coka ngugwe ningi mwagi akano
kaigwa acio makiuga atira ndwe ne araciareirwo uguo mucetho kamo na mundu mapa irio go batari itherũ no na me serious tondu mundu cina muciareire aratuire ithe na aratuire ithe wa mwanake ukaringa thi waringa thi ri tugagiuka is a barrio ngari ya borithi gakinya mbere ngari ya mwiri kana ukona tari etongoretie andu mageciragia itongoretie mbere nigetha ithie create jam ngiri ya jam irenda kuwa mwiri waku icokie mochari inspector na kiria ana inspector na kotoda leo kanayo Rĩu akĩigua hihi ũkĩamba gwĩka atĩa andũ magĩcokanĩrĩre mathiko makomba kũgũtĩra kaigua nĩ matĩra rĩu ũhoro ũcio kamba rĩu ũgagĩthagathagia andũ na irima rĩrĩenje ũgacoka ũgakĩigua hihi we niĩ ndeto iria ciratumĩrĩra ona iria iratũmakia mũno imagine mũndũ ũcio agũrĩire nginya mũiki ũcio nyũmba na ngari na mena twana twĩrĩ ciana igĩrĩ kahĩ na kairĩtu atuĩte kwao kana kamwe ka mĩaka 8 kau kangĩ nĩ ka mĩaka 4 na mũkandoi akĩroka aria atĩrĩrĩ kaya atumia arĩa wa mbũri maikaraga atĩa ona ndarĩecirĩria tondu ndĩkũbataire gũthiĩ mwĩrĩ waku wacokio mocarĩ wake wa mũndũ ithe ndangĩrakoretwo amenyete nake mũthuri ũcio nĩ mũru nake arakuire atebangĩte nake mũthuri ũcio nĩ mũru arakuire atebangĩte nĩ aramenya tondu rĩu rĩ mũndũ angĩkorwo nĩ amũgũrĩire mũciĩ rĩ akamũgũrĩra ngari nena ciana igĩthĩtio ũcio ti mũka. Let me tell you something ndũkanathake na arũme usikaicheza na wanaume ndũkanathake nao nĩ kwĩ ũhoro ũmwe ũcio nginya nĩ aracĩtie ũcio na mutumia ũcio rĩu wa kerĩ ũcio wahithĩtwo nĩ athiaga nginya kwa ũyũ ũngĩ wa mbere nĩ athiaga nginya kwa aciari a mũthuri wa mũthuri gũthiĩ gũcera rĩ na agathiĩ na ciana ciake no nĩ ahithĩtwo nĩ mũhithe mutumia ũrĩa wa mbere ndamũĩ na aciari nao aciari makirĩte kĩndũ aciari nao marĩa mbeca nĩ matureita mangĩ maigire kauti ũmahonie kĩbeti wamerwo magakira ĩrĩa kwaharia ta mũkathuri karinga thĩ rĩ the person who talked. I was the father of the man, and he said he knows the family. Yes. Na mutumia doi. Eri na kaiga amo ihinda rĩa mĩaka 10. Tendie mutumia ũyũ ni ũrĩa njũĩ etagwo Teresia. Wambui wa Wambugu wakwa. Na ndĩmũĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa ndareheirwo ngĩoroterwo na ngĩonio nĩ woyũ na nĩtũthiĩte kwao na tũkaracia cia nginya hau rĩ ũngĩ no anyitĩrĩirwo nĩ ũrĩa wa mbere yakĩambũri yakĩambirwo no ĩtagwo St. Ambulance ũkorirwo waku ũramwona kũu njake akarigwo yani aciari arĩa njĩtaga aciari akwa mamenyete nĩ tondũ 10 years na matingĩnjĩra yes it happens you people ado unacheza na watu bwana ikiwa unathaka 10 years ndio ndio miaka 10 it was almost 14 years na kauga nginya nĩ nduĩtwo nĩ atuĩtwo na mũtumũka agatuo na agatuo ũyũ koguo rĩ niĩ haha ndirona hena cira wĩho athuri na hĩndĩ ĩyo rĩu hĩndĩ ya kĩrĩa arĩ nyanya mũyo rĩ tondũ twagĩthiĩ kũrũkia mũndũ ũcio rĩ okĩte na ciana mũtumia ũcio arĩ na mwana wa mĩaka 10 na ũcio ũngĩ arĩ wa kĩndũ 8 years to a boy and a girl moke mahũrũkie ithe mokĩte mekĩrĩte tũhĩtũ na kairĩtu kau twekĩrĩte macicio mairwo na tuo twĩrorere thenema na tũthuti twĩna 3 piece kai na 3 piece bonge waone salema yes and ndo olike kicungagiriria uhoro gukinya hau wa mwiri gucoka ri ni tondu hindi na macaka yari
nyake abiri ndetekagia na akaiga ndarundu to cio we oi ndoi ndeto taici hatiragwetwo mundu tio kwa gutiri mundu ngi uragwetwo ku mundu uragwetwo ku nake uri akakinyirwo ni ndeto riu nake ri akauga ni arari muthuri wakwa bas kinaumana yes na ni arari muthuri wakwa we wina ciana ithatu na ndi na ciana igiri na nwe Biblia yugaga tuthuri twagwo tutikona stories yes that's what it says yes dead man don't tell no tales akinya ure aitwa kakaende yes ukona gari ya borithi ya gicagi kugia kwanyu post wena ithanduku ria kuria ngiri ita mwacokio wathi ukauro ithanduku-ini riu no nginya cokio barafu ithanduku ri hura huru thi cokio barafu ambe weterere macire mareagira kimaundu. No, if you want to be polygamous, be polygamous. Yes. Don't be a coward. You beat around the bushes for so long. Yeah. Ati asiari moka, asiari ne mo ni ole mutumia ongi. No mutumia waku. Ndoi, anataka kuingia matioi. Ona ciana cia irio ciarite. Itioi. Mutumia ucio waku wa mbere matioi. Matioi. No baba wanyu na mama wanyu na brother egi kana sister yaku. Exactly. Ni mama we pio. Ona maragia muno. Sio mundu aguo kwa ukimwire wothe acoke aikio kuria kwina mbea imosona asona ni mbea you come out. Yes. Face the world. Clear. Face the world. Yes. You want to be polygamous. Tondu kigeitana mundu ukagia mwana umwe ugacoka ukagia mwana ungi wa keri na mbero no aigua ti nene. Yes. Na mbero no mutumia 400 ngogero ni 400 ma umwe. Mutumia eno agire namba iganite heo HSC. Yes. Mundu kuhota guikara na tu. HSC eno iganite heo. Giribagana mana. A very small number. Yes. Ukitara population ya Kenya, on the main population. Yes. In this country. It's a very small number. Yes. Ona ndo kuna mutumia kumwire riu reke kirako makina tutikire iki. Kando girimagana mana tu. Girimagana mana onire. Nawe ogeke ate. Nawe okoro we no hoti torukaige athuria uiguaga mena atumia eri kira kimoraga ni ngaragu tondu riu kuria kwa nyake abire akoraga ni gwacokio murango na ni maria makoma makuga go kuria agatengera kuria kwa nyake aburi ugakora na kuo kou ri ri mathambia thani ukameria ndawa tondu mamurwaru ugakoma anu kimeragia tutawa twa pressure kimeragia ndawa cia pressure ukimeria ugakoma ogora gore ngaragu agiyo go mundu eiguite na mundu ina mugambo ukorwa ati ndu eiguite na nduri mugambo you'll be surprised. Yes. Because by the way people are not being contained. Yes. Almena wothe twahota kuma contain ugono nginya ukorwo wi sawa no riu tuthuri tu ati mundu ahithite miaka 14 ndari amenyeka no aciari ni yani mutumia na ciana ciake nio matoitu matioi uri wa mbere matioi mutumia wa mbere na ciana ciake no matoi no arataku na aciari aku a brother na sister ni moi aciothe ni ona maragia muno makenaga muno ni uri ari nginya cerete moi muno mamutiga atiga kiondo kiega Eyo ni conspiracy. Na rĩrĩa we wa mbere ainũka gĩcagi akamũkĩrwo wega mũno no aciari acio criminals zero bad. Asante. Let me tell you, the most dangerous thing, yes, in this world, it is to be invited, yes, to a lady's house, and think that you are comfortable there. Yes. Ucio nugo ndo ria dangerous pio in this life. Na haki ya mwini wa ine thaka nyumba tarihaga mwanake tigana nayo. One ri haga. Tigana nayo. Ri haga ri. Ri haga we na ndo gitira githige tigana nayo. Ndakire haniki. Nigatha
aikarage kuu nigetha magakionana na kora ati kwina ngau ona ndakigwite mundu gwitwo JB na ngerea ni amwirite akamwera ngaguteithie ngwire eno fungu no ruturaruta duplicate ona ngere yakwa na ni njikare na yakwa that should be the thing yes ire ndirari hano nginya ngagĩa na access yayo because for the fact that I'm paying yes I'm the one who is paying but you are not the one who is supposed you are paying for someone else to live there nigetha aikare comfortable ko tondu ko ni kungihota kumwita agoka ariori atiriri ndigire kombora ninge nyumba ingi ni ngomborete tiari idikiwe atiriri mundu ngwiraga uria turathi ugikuraga na ndwaragi uguo wina miaka 35 urari uguo ndikiriu bueno ajirite muthenya ungi tigana onena uria tigana sa binyu murekira things can turn around no if she respects you yes if she really respects you orariha ona ke no iri boundaries yes na ndikio raigua akiro igire rungu koguo aiko kwina mundu gwiku aguo ero igire rungu na athimora etwo bia ati no igua bia yo yazona kiuga nginya athimora yes I've seen it. Even a friend of mine. He's a good friend of mine, and there was a time that he had befriended a lady who was staying in South Sea, and I think I've given you this story. Yes, sometimes back. Yes, and the most unfortunate thing, the maundu maria twitaga riu atita guku riu nona riu ta guku te mundu guna muthoni nditigwo nake muthoni mari ndugu na mwangi wa nyina agatoto nditigwo yes riu koguo mwena nyina wena mwangi no iguru ni mwangi bas na kugigituika ati muthoni ndagwetereire mwangi okeri ni akajira thi akakwira othiiri mwangi ngicoka ige murango-ini ri na wewe junior wake no guthie rungu na ule ni boss no guthie rungu marato cio akwaraire ku nginya the following day 4:30 Eri arumere makometa ruguru ole munyo ni adimugurira kitu ndoko oje rogori oje bosi yake malazi ya modu na bosi yake yes ile tunaona you see muikio ciori ona ngenda mundu ungimuhikia no riu ri agetha mundu ungimuhikia ri ni obetwo ni boss na boss no wari aga nyumba iriku nyumba iyo riu gaikira kona thina tondu kamundu gaka ringi na ringi muico no kaimire kahikie ri tondu gatikire na mutumia boss ni ahikanitie ri na ni Saturday na ni tukirikaga ri Ekere mwite okay asere and the guy I don't know now being that we get on the house must be very well furnished exactly it was and it was ina kamuru ona ni akedona kamwire tu show off gwe kamuru wako onake ni igite unfortunately yes ucio nake ri ti horo wake kana ki ni hello where are you I'm in the house okay I'm at the door I'm at the door. Okay, I mean it. I mean it. Rugu, sure. I should do it. I'm telling you, the guy. I was the modo auka corona rugu already. Alakira rugu gweka nani aramenya niwe mwene muhiki. Ucio ndathira lagira. Yes, and he spent there. Yes. He took shower, my man didn't. Yes. He was still under the bed. Mwire ndira kana contemplating both yake thie kuyoga kana no aigurira kamundu gaka. Ndangihota. And she decided she had to wait or he had to wait until the boss leaves. Yes. Aumire ku thainya na nuthu. The boss auma thainya. Aumire ku thainya na nuthu. No kite thainya na nuthu. Boss riu. O kite thainya na nuthu cio tuku. Akiuma thainya na nuthu the following day. 12 hours. Mathaa 12. Mwanake ucio witũ na tiga riu no riu ni muthuri. Ndaikiria mwire tu ucio.
Ndahikirie mwiretu ucio. Mathaa 12. Aikarire na kou. Yes. Rungu. Ndiko igwe ndakwira atiriri. Kariuki wake rutarakina kirarume kamera ati nyumba utarihaga ni no go zone cia kuhenererio tondu wa riri you see ringi na ringi ri mwiritu ni akoragwo iciritie nothing is going to happen and maybe there is that mundu ucio runa akiora mukari ucio urihaga nyumba nake akauga ati akanyitu tukioka muthenya kauga ni kwenda kuona uriekaga. Thank you. Ni ndakwete horo wa mundu ungi nake rucio na ndikana athiete gukoma kana athiete ki ucio akuite nginya shopping arari nginya na shopping akuite nginya shopping ura wauta acokire nginya njoi ire akuite yamugirwo ni mundu na murango kihingwo rocio rio ase moiki wangu nela mundu Eri life is becoming tricky my friend. In fact don't go date ndo twadetaga mahimainde macio ri kana riu ni hindi turadate ri ithu tungiorirwo ni hinya tene ugaikia moko kwa ruru Kenya mbeja the bia digana no wa igiko uge mundu angiorwo ni hinya tene tondu maundu mangi ndungi mahota koguo riu mundu gwitwo CDM wa kiratu aruga wega kauga ati na Njeri no kumwira akamwira we uka where you come and he did wanyita no uria acukithirio akirwo ingire rungu ruriri na ni undu wa rukungu agiathimura ndo itakio giathimuka gitire hadafu ndo gitigirikaga nakio agiathimura akenjeria akiuga no igua mbeo yacho na kiuga no igore gwathimura Dala twira kimbire aziga na pore igire nake anauma amepata na mambo ya boys na goko huo oigwe wa mundu agora watu waogope by the way una style deal nao ukiwa mbele yao kidogo okoro ibere yao hanini yo game etagwo playing it's not a joke but you see if they respect you or if she respects you you are the one who is paying for the rent at least nego aikie muduru akoko atia kwa boundaries anoi aikie muduru it's all ukimenya when the craving will strike so the craving strikes and the strikes na mundu utarihaga nyumba ucinu agwo guthie ke rungu guthie rungu no mekizua ne ikara nawe no ikara pio amekizua no ikara pio riu reithi ndugukiona riu ri you see riu ngetho uri nake athome you never know nyumba utarihaga waguo korwo na service yayo nyumba urariha waguo ko nginya na service yayo utarihaga is a no go zone ukuragirwo ku neria marihaga Ase mutigani makuraga ira andu ogwari andu ogu nyumba utarihaga tigana nayo they are daring they are daring wewe mundu akimboja nikwambie kama kuna story ambao by the way sijai kupigia lakini haki mambo zingine hazikuangi poa unakumbuka ule dem nilikuanga naye sinamkumbuka unaona hata siku hizi simonangi naye sijui kwa nini wewe nilimrusha kwa nini unajua fanya alifanya ni nyongo ni nyongo na nani na vile unakuwa master wewe masterly lakini ningeuliwa unaona pale Roiro Kiunguro ule mzee wake mwenye analipaka nyumba alikuja alikuwa ameweka na kamzee fulani kama mzee bwana akanakuanga na nini na firearm anakuanga na firearm acha nikwambie mimi sijayo nyongo hivyo na mzee by the way unajua siwezi fanya kitu sababu akona bude anume maroko story uigwe ora evo ndo etawa mwalimu James Bogwa ndika muigera nake tawa gaja ara nagao aiga nda upekirwo kihu ndo itureke ite mwiri aiga ali moka vida kaiga ati kwaja we aona ndali kuru kugethia gathia go haruca aginya gitengera ya kajia ndo gitengera na uri kana muiki mwega muno urari amburi rwere akona nyenda gata marari mwira araririre nyenda gata marari mwira araririre aiga atumitwo tanga nangu
And those are just some few. Yes. But a few. Yes. Yeah. Those are just but a few stories. Iria rume mange kuhe. Maundu maria magereire. Uigue. Na mundu by the athiri undugi ni gutonyia maguru make. Nyumba atekaga atia? Atarihaga. Nĩkoragwo ya ngono zone. Yes. Hiyo asikoragwo na undugi. Hapo ni mahali unastahili kuweka. Ikiragwo red tape. Ile ya thigari. Do not cross. Do not cross. Ukorwo wewe fight. Ona angekorwo either ni koligi. Either ni murata wa ukora ati kwangu hakuna mimi hata unajua hakuna mtu niko na yeye. Hakuna mtu anakujanga kwangu. Ukaharuruka tu kama ukitura mwili kila kia mai. Kiuri kio karara. Yes. Na kundeke. Kuu thini. Tondu gitire mai. Kaigera kuu na kunike. Ikara kuma thaa 12 ukaya gutoro hours ukaigua mundu uria wikirire ku akiuga ati arugirwo kahwa na sina speed leo unajua leo siingi job mapema naingia after naingia saa 8 leo shiriko shift afternoon ndio weke turamu alaigo weke turamu alaigirira thaa 3 wai ororeta konina oxygen Ororeta konina oxygen akakwira na nuona undu uria ukoragwo wi funny. These ladies are very clever. Yes. Ona agikorwo ni arakira kona mundu uria uroka na no uri haga nyumba we mwinanga no uhure mundu ucio akwiraga uigire rungu no agikore ndo ndarenda kuruziwe akwiraga uigire rungu we we kindu kia mbere we nduri kibeti kindu onda kuria nginya nyumba ona ukona misuli ri nduri na kibeti iyo tigana yo iyo ona tuthuri tuigi tutona turi agira andu nyumba ri igwe ni ari hagari ukira na kema na to mundu ucio nemenyeka atonya ku thia 5 thaa 7 no guthie thiaga ri ukira na kema ku rungu. Yes. Metaraire muthia thi tondu ahura ringi tikari ari zavi tondu na tumia no kana ire tuna wamwe matari itio. Yes. They won't respect you. Yes. At all. No ni hekwa ka respect yo kanini nga mundu cia ikono urari ha nyumba ri mekiziwa ndonamba kondonana mundu nginyumba yo. Exactly. Aiko no kwagana tu mwaganu ugu wazeri mwaganu ri thoka wathi kwa saitani ri ethi na kou no ethi na kou kana ucia gwite gwake kana na gwake ka komaga marima kari boy eroka gwaku ate ni boy tapitia unipikie sapa leo akagoire oi rakwe mundu anyititwo reke ngwe arengirwo kuguru yes keni akorereirio kwene ni akorererwo kumbe muthuri wa mundu uyu ni eritwa kerwo na kwi mundu ukaga na ngaga taima. Yes. Ukirake githecererio kigeca kia maithikiri mutwe ekalutiro mbere otikanage na ndwene egwire mutwe we ono ne wana mejerere na maita maingi ukithikira story icio airetu matiko handu omiraga acha oigua ni mamba ona kamburuko ni kamutiga thiko cigana ono gacoka kaigua ugakoria na kamwacokanirwo mundu ucio nda investate muno hari we ungiona ndiamba kumurekio ro uguo ati thiko ici mundu ndarathie koraihu thiko ici mundu ndarathie koraihu kavairi muri kuwi digikora rekonire ako mundu bebyo kuthera messages methali icio that's a gone case. Tocheke mtu atocheke tondu wayo ni ukaiganira withiini wa Ngai withiini wa Mwathani contentment in godliness is great gain. True. And it is the truth, by the way. Kaigana thiini wa Mwathani uti ndu mwega tocio aikara wikereire tondu andu nao ni marituhire na gono mundu ngikora mathi mararwagira thukuru eni muthuri na mutumia eni wakorwa niki eni
Morani yake. Na sokire ri. Sokire madna na ira. Ngira sokaga ira. Aria reuma oru pio magucoka omuthi. Na ndire monete inge moro. Mathiete miditamu wene macoki omuthi. Ne cannibalism. Sokire rugo kimeta. Is man eat man society. Cannibalism. I'm telling you. Yes. You can imagine mwana aikorwo ari thukuru na ni aragithoma magoka kindu gitagwo mid term. Yes. Moka mid term ri muthe ni akirihaga kindu gitagwo school fees. Yes. Through the mother. You see? Ikogo anagagira mutumia nigetha athie akarihe. Nigetha mutumia gegete arihe akarihe. Na ke mwana acoka riu acoka ri oka kiria ri oka mid term ri ona ndekwira nyina uhoro wake wa ndekwira ithe uhoro ati kwina balance. No baba oe gutire balance tondu we ni akiriaga mwana athie thukuru ri na acoka atari na ki na balance riu mid term magacoka ni mande no ngaio. Yes. Acoka ri acokire atari na kiria acoka ri atacukire na balance ri mwalimu nake akiona ni wega eke atia amuingate ne kumuingata akiona ni wega ahurire ithe and he called the father. Yes. Akimwira riu ri mwana na ki ena fees balance Wanyita. Yes. Akona school balance ena yo abesa sigana 13,000 akana magana ngamana 13,000 ina magana sawa Noe athuri ariega ri ndugitindo kibicana na mwalimu asa we tibi orihaga kogo mundu wa kuri horo wa school fees ni uria unengera uria ati mukete mugaikana nako kamenya ati no wakiria we no wakiria haya mwalimu nake kana mwalimu arike kuhurira ithe ri muthuri nake akahurira mutumia akamuria atiri ni ati ogwo ndiraigua ati mwanari ni arirwa coke na mucii tondu tutireketie ki fithi kuri hafithi na akamutumia akamurahi ni tondu ni ndarihire tuthie tuka collect my stake yo. Yes. No akandamana bibi akijua kwa kweli ajaripa hiyo pesa aliitumia kwa mpango mwingine. Yes. And ile wa mwana leo tondu makiri na mwalimu we mwene na me wa visi. Yes. Na mwalimu na hena mutumia wake nake mari atatu. Yes. He snapped the ready. Yes. Eni amura rohe akamutumia aramuruma mwalimu yao mwalimu yao aramuruma. Yes, because when we wega he goes the video ka umekaga ciwa no hariririe kigina kiu rego mundu ari gatiriri mwe kwa mwalimu kwa kweli hiyo babalia maijalipwa. Nimekumbuka. Unaona hiyo 13,000? Ni ukweli si kulipa. Hiko mokire ngari ni mukiuga thukuru akiuga muthuri akiuga thukuru cio kauge kohana atia. Wana guthamia mwana thukuru. Tondu angikorwo ngerwo mbia hatari. Atoko na wewe ndio ukiriete. Agathie mwalimu akamwira atiriri. Mama Liam, this is the money that you sent. Yes. Na kwanza ulituma kupitia nini? Ndio uliweka kupitia nini account ya shule kwa sijui bank gani. This is the money that you deposited. Yes. This is the money that you paid. Yes, and the full amount was this. Yeah. Yes. So there is a balance of 13,400. Bubaliam nimekumbuka. Domestic violence zikirejea gai agara muruma kogo ni 50-50 aradhalirie jata marati githaragia kou ni mwalimu yani no we andore mena serious by the way. Yes. Ni ukurugira mundu no ono te kuririkana haria muri
umenye mukanĩtie ũguo mũrehanĩte mũkĩaragia ũru wa thukuru ũcio na ũru wa mwarimũ ũcio arongereire mbia nĩkĩ kũguo nĩ kũrĩa mararĩa mbia na no ndongera mwarimũ mwĩra atĩrĩrĩ na rĩu mwarimũ ũrĩ mbeca wĩtie no enengagĩra mbia no warĩire mbia mwarimũ arauga atĩ mwana nĩ kĩrĩa gwĩka mwana nĩ akũingatwo mwana nĩ agũthiĩ gwĩka atĩa nĩ akũingatwo mũgũthiĩ nake no ambĩrĩrie kũhoreria mwarimũ hau na buriza na nyamũ iria ingĩ andũ mekaga ati methaga mbia nacio ũmũhorerie ũngĩmũikia mĩtĩ 5 ũmwĩre icio ingĩ next week nĩ ũgũkorwo wetha no rĩu gũkĩmũhũrĩra hau na gũkĩmũhũra ndwĩtwo wega ti wega he maũndũ mamwe ngiraga ngauga atĩrĩrĩ he maũndũ mamwe wagĩrĩire ona ndũgatinde he maũndũ tangĩhota gũcovu wĩ wika tarĩu ũngĩmenya atĩ ũguo nĩ taguo rĩu nyina Ngarĩ ĩkĩte kana amenye ũguo nĩ taguo nyina Mbũrũ ĩkĩte rĩ nĩ harĩ maũndũ marĩa maguo gũcokio kwĩ mũhĩrĩga nĩgetha mũhĩrĩga ũcokanĩre wethe mbeca irĩkũ icio wethe mbeca icio wao Eri mũhĩrĩga wao ũmenye no kwarĩ ciamani ti kũmũhũra tondũ ũramũhũra mbeca icio ndũgũciona na rĩu ningĩ nĩ thoni ingĩ ũkirĩrwo nĩ mũndũ wĩna thirĩ wĩna mbia ciaku ũrĩte school fees atĩrĩrĩ aria na mwarimũ wega ũcoke wĩke ũguo ũtaricie andũ na kũrĩa kwao ũmere nĩ wenda gũthiĩ wĩra ithe na nyina ũmere atĩrĩrĩ Sunday kana Saturday nĩ ngoka na tũgoka na nyina wa ciana tũgoka nao ndĩna maũndũ rĩrĩa twĩke atĩa twarie tondũ arĩa nĩ moĩ wega na ũkĩmwĩra atĩrĩ na agĩethe andũ maigana ũna arĩa angĩka atĩa angĩkĩona ũkĩmwĩra ona okorwo nĩ kuona mamawe wa mũtumia rĩ akorwo eho we na nĩ ũgoka na baba wanyu no nĩwamenya andũ goka na baba wanyu ũgathiĩ wĩ mansolo ũgathiĩ moguo mwĩnake ũthiĩ wakinya harĩa ũkore athuri o ndũkwamba ũkorwo mwĩrĩte nĩkĩ kĩratũma mũthiĩ ũtangĩkĩmwĩra nĩkĩo gwĩthũkia ũhoro Olamula tugathiĩ gũcera kwanyu. Tũgathiĩ gũcera kwanyu Sunday. Ona rũthiĩrĩga. Kana Saturday. Tunaenda. Yes. Agĩthiĩ na kũrĩa baithi akore maũndũ na nĩ mwetereirwo. Ona no korwo nĩ hihi kanyama na ga stew keho. Tondũ ũkĩmerete matikaruge mũno. Rĩu akĩmera rĩu rĩ baba niĩ ndirĩ na ũru. Na no kuona twana tũikarĩte tũtokĩte. Ndiũkĩte. No rĩu no ndĩra wandehe nĩguo agent mũno. Tondũ rĩu kĩrĩa gĩatũma ona njuke nĩ maũndũ marĩa mũirĩtu kana mũirĩtu wanyu ũrĩa njĩtaga mũtumia wakwa acokete gwĩka atĩa gwĩka na ũkĩmere rĩu rĩ ciana rĩ nĩ tũciarĩte na ndĩrathomithia hena mwana ũmwe na niĩ nĩ tũrarĩ thukuru na ndamũnengeria school fees yothe na ndamũnengeria school fees yothe rĩ he school fees nĩ ahũrire ndamũnengeria ngiri 20 tondũ nĩcio ciarĩ school fees ciarĩ 26 akĩahũra nuthu ikumi na ithatũ akĩoya agĩka maũndũ make ekire maũndũ make arĩhire thukuru rĩu mwana nĩ kũingatwo araingatagwo thukuru rĩu ndoka nĩgetha rĩrĩ mũmenye ũrĩa mũgwĩka mũcokanĩrĩre mwana wake ndakaingatwo thukuru nĩ ũndũ wa 13 nĩ ũndũ wa ngiri 13 mbeca icio ndicikuoneka baba aria nĩ kwaria mapiũ maũndũ macio no ũkĩo marehere baba na mama gũkũ mabiũ nĩ tondũ nĩ kuona ndonete njũkĩte nĩgetha mekĩre ũira wa maturity yaku tondũ niĩ ndĩrona hena problem there is a question Rekio ndĩ gũkũ andũ atoroe ningĩ nĩ ũndũ wa mbeca cia mwana cia thukuru baba wao rĩu baba nĩ kwaria na mamawe nĩ mekwaria ũigue ithe akĩrwo atĩrĩrĩ ithe wa Wanjikũ hakwa nĩ ndaigua mũthuri ũcio ena cira mũiganu arũgamĩtie na nĩ kĩhoto na ena kĩhoto nĩ atĩ mwana ũyũ witũ mbeca arĩ mũnengere na mbeca icio the good thing nĩ atĩ atũmĩirwo na thimũ nĩgetha akarĩhe kĩ thukuru na rĩu we akĩona mbeca icio agae eke maũndũ mangĩ atekwĩra mũrũme niĩ nguona ona niĩ harĩ kĩhoto we mũcokania na nyina wa Wanjikũ na brother icio ingĩ mwethe ngiri 13 mũrĩhĩre mwana ũcio thukuru sema mama we baba nĩ ngũrikũba agĩrĩ kĩhoto mũingatwo na kĩhoto ndagĩcokaga kwa njongerere ũguo awĩingatwo Wanjikũ ndathiaga mũno na nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ yahotwo ĩkora yahota na still ĩkora
na ne muthuri ne kihoto ngita gitio kinene muno tondu twaigua kundu kungi andu maragera na ngero ni kuragana maroragana no we no ekite gitio nginya gia gutuhariria ati ni aroka na gutuika ati kana kumucokithia oro uguo tutekumwe kindu gitagwo solution na tondu mundu agituika ati ni uma Nairobi oke oguku gwitu kinamba ndu wa 2013 horo cio ni muturite muno ithe wa Wanjiku riu ni gwiciragia ati na mburi ro ranjirite ni ukwendia ri ona mburi no wendia ro riu nigetha muthuri akiuma haha ri aume ena 13 aume ena 13 ukugeithio ni andu othe wega gitio nginya mamu wao no marigwa ni muhurite agera kwa Wanjiku we Wanjiku ri mitugu yo marigwa ni muhurite yes ona ikorwe kiteto na ikone bia sigana exactly ahutherite yes go back there yes and you are going to get the money no ya athie na kihoto athie gucira na kihoto ninge na harangirigana ninge ukimurutite ku yes wando ngetia 13 igwa baba wa kwira atiriri ndwara borithi egiri kombina toga kugira guku waiguira ndacionete ri waiguira ahuthira ni ithwa nengerire ndacionete ri nie ngiri kombina tunyitanite ndacionete ri na wongite kwanda ithi guo ndacionete ngidona mbeca ta icio guku ri ngurenda nyendie ki thio oko he kindu ngendia kura mugunda gwakwa ri thio wendie I have to know where they come from. Yes na misie na gitio yes na respect tondu hau hena kihoto giothe gia kurugamia cira ucio no aguo mucokie maundu mega oka ukona ruega hagu acokio nigetha muhiriga wao ri ucire na macokania nigetha akahuragirwo thimu makamuhuragira hello Wanjiko mami sasa niko poa mam muri Nairobi turi guko ithue no wirugamitie mami ni kumaka muthenya uria mwacirire ni ona nikio ndakuhurira uria mwacirire tondu riu ri ni kuga mugaga babariam ni kuga ati wende we muithikagire ni ndiathikiriirio kire ndari we tikari horo na guthikiririo kari hona guthikiririo ya hairo chance ya kwaria nigetha njuge nginya mbia icio ndekire ati na tondu ndagurire shopping ya nyumba tondu gutiari ona kiria kurio okekeria no horo mbeca ciene kwa mundu akanie thogwa nengera mbia njikaga nacio ndungi njikaga nacio ndungi ni ndironire ni tondu ni okaga ku uguo kamure agoka kamurehera mbeca na akamutigira mbia ri riu no wambia ndeto ingi riu no wambia ndeto ingi ni ngukuhuragira ukuririkania atiriri mundu anengerwo mbeca cia thukuru atwaraga thukuru cia shopping ya cokagetia ni uguo niguo njikaga thogu ule brando era thukuru ke na bia le cia thukuru ri ndureke muthie murare ithe na uko mucio ucio ndureke murarire hamwe kwa mwe ona kama ngira ngari 7,000 maguta mukagira 13,000 omwe tu mwathie mwathie gicagi kwa gucera ukamuthitange kuma wale gwitigira kura mura wathi gwika kuma wale gwitigiraga muno ona ri kwa rwendo ni we hana mundu muka kaundu kanini uthia guthitanga na ukamwira na ugie mutwe mukaya la iteo nyumba mukaya la iteo wamwe la pesa 2,000 ni cia kugura kina ni cia shopping icio ni shopping 2,000 utwale thukuru 2,000 oka shopping yes ndukoe 2,000 na 5 wike shopping ati utwale 45 thukuru ni ukamrugamia kamwira Kenya mbe guteithia ngwire kindu kia mbere mwana no future itu ero ni investment tora invest na hatire ithako tire itheru kurarira na urarira muthenya umwe na ti undu munene ni no mwalimu akiruta urimu thiini wa muto wa mwana ndarabatara gutiririo ni are kwa uruta yes tajira mwana akeingatwo no riu na ina murathie kuruira thukuru ona mwalimu twarorage mwana ucio akarigo karia aciaria muthemba uriku aria mamurera andu mataraheana itio tuthuritoria twa hasira tundu twa hasira kaikara igo mona mundu ucio ndukana mona agismairo gatikona ngira itagwo ngi second thought aca guko gwake kwi mituki wena huria mukaruhi ati tondu ati nake murania kumuheneti arike janu ni ba ithira ndakuririkana andu ni marorwo ni mitwe riu yes no rui muinukitie ko kamuthitanga wega muikarita kwanza muri ahunu muri ahunu mwarikia kuria miji ni baba wale sio coke muhuko rute kibeti nikio uretete nginya mama wao arezia woka gutinde kamburi nikio na ni aguthite oko ni aguthite ni yake akaya
akaya mburi na matigo magiwa na muthuri ucio ni mwega muthuri ucio ni acira muthuri ucio ni acira itondu wathikiriria gukunjigwa guku mohoro-ini ri igwa andu moraganire andu marorire andu no kuraga na maroragana makiro gukigwa ni makomire thibitari na gucinana no igwo ucio onire wega okama ona okire gitio muno gututumanira na arugamia kihoto biu no riu gukiuragia atiri mwana ucio itu ni akite uru aigakiuma kuri ningi akiumite ri ningi ukura ni ahuthirite mbeca nyingi muno giguka gwitie 10,000 no gukania kanitie mwana wangu akona ndaraigwa ukite riu mukaniria ha ucio ni guci gwitwo na kabahuthire 100 okay no tikane hara iyo cia nda itakiriragwo kai murio yakwa ndina yakwa tuhui weru kama ke muthuri ni ariuka ucio ni muthuri ndona mwega kuboreria ri ari kana mburi yake turete ri baba bacoka ni na mamu wanyu mwarikia guthinjwo theri ukagwa baba wanyu igatiriri akoria mutumia yake atiri wahora kanua niki aca tiana horo ucio tati horo ma akona kuga ndangiaga mutukia muthuri ucio awaji kuona ni ndarangenia Mwanake ena gotingia ruati ena ko kidogo na uke kuria mburi yakora uguo coke akue mbia nikigira ima gotiga guoya Boreta kwa shamo Foreman ndio pale na gera na kama jira corruption ile kwa huko kwa kriteria kwa Foreman ni mundu munene muno Foreman ni mundu igoro ria vundi na agacoka akorwo ni ahotaga we kwaria na mwene kandarathi contractor na no arie nginya na mwene riu mwene ki mwene wira mwene mwako Foreman by the aragia karia nginya na kanju Tetiguo? Kanju ni ukaga hau andu ekuwe iciko. Na hurubaro na thimiti. Foreman ni akaria na by the na gathikiririo. Magathie. Makagwa tugagiuka ringi. Ngora reke ngwire. Bondu magarurukire muno. Ore wacenjirie. Ore batwikiro corrupt uru muno. Andu acio Foreman acio rugathake nao maria nene no mandikaga nginya mabundi atiriri no mandikaga andu amoko mako mahana riu kanju ya Nairobi ona nginuka no wecire ni handu ima gutaha ena nginya matumbe ture na meroni maria akirwo namo ukari warutire ku meroni na mananathi yes uriga watiriri kandi handu akugerete ndunyu ti ndunyu akugerete aza no bundi omwe ne bundi omwe negetha maundu makiagire negetha kawira gake gatigathire na mabundi makeingatwo we atigwo na amenya guthia nu ngo ina mbemwe waja witagwo na ritwa uiguaga ati ndungu mande dukanoroke wira ni munyihu muno we mande dukanoroke na mundu waku amoko mutikanoke yes na ringi mabundi mai matana ukona ni hatigwo meri yes ukarigagwo hathi atia ni marorwo ki qualification ni iriku no the ni mararuta wira wega no the mesa ono no ko we wisawa muno koja guoko no kona wisawa muno we no ora inuka tondu nake Foreman ri ni arite nginya nguku akuma kwe bundi uria ni akuinuka na muoyo na maringi makona ngari rona andu tacio imagine mundu akiinukia yellow beans na kama huko na ni Foreman ena kilo ta inya mundu bundi omwe athira mucie kwa ni ure no ire ke kuire kagira kaigire kuma mande nginya Saturday ri hagatagati-ini ri ni urabatara wirore muno tondu Saturday ni agakuriha na akure ndukanaroke mande koguo kuma mande nginya Friday hagatagati-ini mukorwo muiganaine na Foreman ndangitinda atetereire ati Saturday ati kinya ati arikia gukuriha ri wiki atia ati umukaje kanyamu aca akonora mukaja guku gatagati-ini wemenye uri gwika gatagati-ini kwa favors ikoragwo na no murehere nguvia munyeni mwega
ukamwira muthuri gaka ndione no kage kwagirira wikirite ringi Saturday hoini wa kiumira ri kana sa muthenya wa Sunday uhurukite handu thaa 8 exactly na kaingi ukarora Foreman atigagwo hau andu magithie ranji ndathiaga hamwe nao ni ihinda ria kuonwo ori ihinda ria Didi ndona ndo ndire yes togiandaga na ni ukuona mundu ukuona andu acio yes na coke akoro riu akoro na kamatakaya na rigena saiti ta ithatu yes arathiururuka na saiti igere kana ithatu by the arathiururuka uguo othe athiaga akioyaga na nikionaga mama kona double cabin nigetha ikio gite gia thutha ikio gite taima aragwa nginya mananathi akiinuka we mundu nake no akura gatundu nothi kula kumera mananathi wega na arari mucie weekend rakara kamande rucine kuma gatundu nothi diguo akamugira na maikaraga saiti musiko nuthu akamugira na musiko nuthu wa mananathi mande rucine mande kiroko yes weona we Foreman ucio mundu no mwira ndakana roka mande muri ageki athayo mugia nginya rina saiti kahingo mundu aigoroka kura gatundu nothi agaukira na ngonia nuthu ya mananathi ndakwira reke ngwire riu murocoka muthie mwarora ini hau yes te mwathie kuria wira na mabuta go gatagati-ini no karora andu mabuta go nginya gatagati-ini ga kiumia yes tondu Foreman nake ri hari arari ri he mundu uramuonire na aramwira ena mundu maitha maingi ni mabundi ni marutaga wira ucio bundi agakorwo ena andu teri aramenya yes mangiruta wira nao haya na saiti iri ari ri ni jihure amwiraga na munene ndina andu teri hau uguo na ni andu matire na mbara andu acio matire na mbara by the fatao maraiga korwo no mafix handu ri ni hega tondu mundu ucio ni wira wega biu thina ni ati ni akoretwo atari wira kahinda karaya ukaigua na methe 25 haraka wakalo maroke wenda ukavuto na rucio ndukamba kuroka we kwanja ndukana roke rucio goko kugua kuba ithe no de dona ni nani inegana yali kono huko no de dona ni nani nishaiona akifanya kazi na left hand na mundu ni waguko kwa right urapate kuthukia igana guko kwa motho nduthike igana guko kwa rio we ndukana roke rucio by the way kesho ucirudi oka sata ndio gire bia ciaku ni uguo hatire horo ati ndiko inuka ati itare bia rago ni oyo pesa iri hana go Saturday iri hatakire Foreman iri haga we Saturday ukagira mbia Saturday ukagira mbeca no athiakaga na ketana mokaga theru Saturday mogite kugira mbia corruption thirikari onekirwa no ungumania ya mbeca oke kuu miako-ini ungumania nokoragwo ku na andu acio metagwo Timothy wa Mucetho it's not a joke yes and they are eating well ta imagine mamundu mabio bundi wigwetagira mutumia ati rucio rucine njogo ya hau ndikanarekererio yes mutumia akamuria kareke ngathie nayo ngathie nayo mundu ndera gwika atia guthie gutwarira ikaharukio kamuhuko turia turehagwo kiria supermarket harukio ha ni mande rucine ni mande kiroko fundi agioka roka nguite njogo niweyo yes era njogo anengere Foreman ni undu wa wira wa kiumia kiu yes madi ugana Foreman akiinuka reke ngwire kwa jaria me matakaya ono wicirie ekuga nginya nduma imagine nduma naguo umenye waga kuiguithania nake we ngaraguini ukuhuta uthuke mutwe ni mahoyanaga mabundi ni mahoyanaga mabundi industry yao ni atia matoi ni gwega ni ndende ni ohe bundi wa plaster mwega ni ohe bundi wa mahiga mwega exactly ni ohe bundi wa tairo mwega yes koguo riu agakihurira ungi akamwira bundi uria waku umuhe ta bundi uria waku ugicoka utuike wewe ko mukono ngumu ri uturathirũka zaidi kuria wira andu acio na mbia nyingi ciao ri
cia mabudi na andu amoko ile yago ni andu acio no soko kaigwa Foreman ucio na ti guthomera aza ari obudi ambiriria ni mundu wa guoko ni mundu wa moko akiambatira ogambatite oguo agikara le budi miaka 12 kana miaka 15 kuma wakambia kwinyitira kanyumba gake ari wambatagia furati oga na ndabuke kumuria alo ya contract ya wiki ya nyumba Mumu guagira imagine meloni. Yes. Meloni. Ugathi ukagura meloni. Na kwa no acoka batata ukoneta gwituka tundu south ukore kwina hasi ni hinde yumbirite wega. Ugoka na kamusiko. Gera mambia nduire. Ni goka kamusiko kega. Kamurena kamusiko nuthu. Ni. Maraga na nyina wa mburu. Aro yanda gicunga. Dia lairigo. Karigo karia kega. Karigo gasukari gakwirua. Kamoneka no mutheithiria mutu ungihoteka gorogoro ithatu yoko kwina mbembe araje matithia supermarket kugura indo imwe saragi kugura indo imwe na nguku marite nguku cia mabudi ati andu acio yes nguku cia mabudi tondu ringi na ringi ri mundu arayuka hau ri no nginya agatagati-ini ri no nginya wiguithanie nake taru budi arariho kindu tugeta uko ni ta 18 kana 15 hau koguo ni reka mathabu maku kuma mande nginya Saturday ni time 7 koguo no inuke 10 kindu hakuhi 10,000 irio koya kenda iyo gekira ki muhuko iyo gekira muhuko korwo ariho na 15 he mbeca icio hagatagati-ini ri umenya haria kira ringi mwaharikia kwa mbeca cianyu ri umucoke thutha na kiria na mpesa umuikia maigana 5 na nitia ningi akwira ni mbia njega ni yes alikuwa nagwisia ugituika mwisho wa haria weekend ukimuikia thi wa 5 by then no agucokeirie umecikagio na thimu yes tokaingina kaingina marari hana thimu koguo ireikio na thimu agoka kono urakuri hari aguikiria ciaku ageterera one cashback yaku okorwo watu agutuga no tuganaga na njira hana atia ciaga we mandi ugakinya Thursday umwite ngugi ni ona kana Sunday wiro mandi ukaroke mandi ukurira yes Hakim we rucio kana tindio giuka rucio rukaroke wira aku nduriho na by the mabudi na ndukana igwa makebisana na Foreman onero ati wira ndakaroke ndukana igwa kiuga hene ingiaroka na ki augaga sawa agandi sawa ugacoka kamona ningi thutha wiki ukona ningi ni aroka magioya andu acio makimoi iyo ndio area ria corruption ni retari onekana andu kwaja kure indo cia migunda baba te ona no wicirie mande Foreman ni mutungatiri ni tondu ni gutegerwa ategeirwo indo cia migunda itu ategerwo indo cia migunda itu no wicirie ni mutungatiri ni father Pevana tomo yake ya kabisi amaino na melon na mashugwa na maembe na matube yes na metu ucio ni Foreman wangu made ino kana cio ino keindo cio kerende bukebini yake gitege kigia thutha urore tani urero sothia wone made corrupt people yes murare indo cia mugunda no me yati komo yora mo yokendaga asa ne kombra ibu ne kogeria kuirigira kawira gaku ndaka guthia icomoraga miti kario ni ng'ombe tayurie this guys yes I'm telling you rekora no mera ori kaigira kaigiri ne guthondeka ki kahi na kairetu mazoka matoinia kung fu okainia tu ugakoraga akora thika kainia kung fu tondu riu wira no wagire uramuka kainia kung fu kwanza riu kwa jogoda harusi akiuga akoro nduri busy ukamba tuthie ukaga kuonia gacomo ari Foreman witu ucio nake atuonetie kiria ekuria raji na kiria riria hwaini yes rinywe
Andũ moko nĩ ranji mabudi nĩ sapa mamenyora makubanga wenda rĩ hau mamenyora makubangana no menyari Foreman ti mũndũ wa gũkĩria atĩ kĩrĩa atĩ ngima ya kĩrĩa ya nyeni kana mboco aca nĩ coma na coke ngĩrũaga kĩrĩa gĩtagwo kabakũri karĩa gakando ga tũnyeni gacoca ga tũnyeni na rĩu agĩcagũre ararĩa na kĩrĩa na nĩ me mũtugo mũru mũno nĩ ũkoraga makĩrĩa choma na chips Foreman edi mũhijĩrĩre kabiũ akĩrĩa na ngima nena mũcara wake na utagia wake ndo wale hakija ucuru ona no mwetekere Foreman wanyu nake akĩrĩhe ucuru ona inyuĩ to ũkĩgeria to mũkorwo mũgeretie mwĩtĩkagĩra atĩ oka mũtumia oka saitete agĩte ciringi cianyu 34 na inyuĩ nĩ aretie Foreman na ndarĩ wĩra mũnene nĩ oka akaiga atĩ taigĩrĩra kabirũ harĩa akaigĩrwo gagaikũrũka ũkaigua atĩrĩrĩ ambũra iraini yo yothe na ũmenye ngakũrũrĩa ũthikũ no nginya ngũrenge tutikuruta wĩra ũguo nĩ ũndũ ũngĩ akirĩte ũguo na nĩ ritho tu akona nĩona mahiga macio matikarĩte ũrĩa magĩrĩire ndĩamona matikarĩte ũrĩa magĩrĩire rĩu hekĩrwo akĩona rĩu mabiũ rĩu ũyũ rĩ ngũmwĩka atĩa ũkambata gatũndũ north ũgathiĩ ũkera mũtumia sande hwaĩ-inĩ athiĩ na kũu mũgũnda kĩanda akahoe mananathi okorwo kwanyu gũtirĩ akahoya mananathi ũkamũrehera ngũnia mũciko ũkarũgama harĩa matatũ cia kuma gatũndũ ũmũreheire mũciko wa mananathi no, Shama Foreman. He was one among many. Yes. And I mistreated Babudi market. Very corrupt fella. Yes. Very corrupt. Ngokija ni horo akiria wa miako. Na coke amunyenye ndwe gukira aria magikiraga. Ni maramenya game ira maragithaka. Yes. Riu ndi nginya kumunyenya by the way. Ni o akimwitaga niga. Yakwire ni Kenya zoko akwira orambarathi akũrĩma rĩ ndio hagokanu na mũndũ harĩa katia ararutĩra wĩra wake no matigakihinyĩrĩrie andũ mũno wathiaga ũkaruta wĩra thikũ igĩrĩ ningĩ nĩ ũbutirwo nĩ ũndũ wĩkire no nĩ tondũ ndũneka atĩa ndũnamuona kando nĩ ekũ-expectaga nĩ ũroka na ngũkũ ndũnoka nayo nĩ maheanagĩrĩra maheanagĩrĩra mabudi kana makiraga nginya andũ moko mkubwa wetu by the way anapenda kuku kama unataka kazi yako kuendelea hapa naona uko na kazi mzuri lakini inaweza isha anytime mlete kuku na natakanga live kachijie mbele ya kienyeji kachijie mbele